Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Droga mwega Mururi wa Gikuyu TV kiroko kyo muthe ni muthenya wa Jumatatu ni thutha wa weekend irakiri ndaihu na ni weekend ira na maundu maingi. Jitagwo Francis Kimanina umuthe ndirenda gukurehera tafanda ya thuguri ona gutuika mugeni tugukoragwo tugietereira no ndanahota gukinya no ndio kana gukinya on time. Agikinya no twaririe maundu meri matatu megie production kana megie biacara iria andu mangiruta na especially biacara iria irutagwo ni small scale producers kana andu aria magikaga production na njira itari nene. Ni mundu wajiririe kuria the pure no ne gikinyite handu ha gutuika recognized na njira itiganite. Weekend ino ira na maundu mothe tito gwakirikia gutaririo ni Kamau wa Munuku na Kamau wa Mwangi na magutariria ateti ni marakiri kundu gutiganite no ihire Kenyans makoretwo makiyuria ati ugigira thini wa platforms itiganite ni ukona ati Kenyans kana Akenya makoretwo makiyuria ciuria nyingi muno na kimwe gia kiuria kiria kinyitete maitho makwa gikia maitho mwena wa thuguri ni uhoro wigie Akenya kuheo mbeca ni ateti na kuheo promises kana kwiro ni tugagwikiro ehi maundu macio no mahotekeke tombe turore undu wa mbere na undu wa mbere uria ingire tombe tuikie maitho ni uhoro wigie kuheo mbeca ciringi iria ngiri ithatu ireranirwo ni mutongoria wa ODM niwe Raila Amolo Odinga na Kenyans makoretwo makiaria maundu matiganite na makauga ati hihi kungikorwo na thirikari irateithĩrĩria Kenyans kuhingura small and micro enterprises kana biacara nini na thirikari ihote kumahe boost kana kunyihia kindu ta tax toria atongoria ao kama makoretwo magitarĩria ati nimekunyihia tax by half koguo magirenga igoti rĩa tũrĩhaga na nuthu hihi Kenyans no makorwo makĩgĩa na mwĩgitio na kũhonokia mbeca ciganĩte cia kũhotithia gwĩkũria kĩbiacara. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrio mũno thĩinĩ wa platforms itiganĩte na nginya magathĩti ota mayandĩkĩre namo nĩ tũgũikia maitho mwena wa biacara tũrore maroiga atĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ ateti gukorwo magitarĩria Kenyans uria makamekira thutha wa gĩthurano makora na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũhoro ukiri wa kĩriga hihi rĩ mwaka wa 2022 ũrĩa tũgagĩcagũra nĩ makahotithia andũ a biacara kũruta biacara na njĩra ĩgwete tondũ COVID-19 nĩ tũĩ nĩ ĩmwe ya iremithia iria maybe thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩkĩruta kuga atĩ ndĩhotete gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ahũri a biacara nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa COVID-19 kana mũrimũ wa corona ũrĩa ũkĩgũmĩire biacara nyingĩ o hamwe na thirikari ĩkaremwo nĩ kũrogota igoti ta ũrĩa ĩbatiĩ kũrogota tondũ nĩ tũĩ taũni imwe ta Nairobi cibatiĩ gũkorwo ci 24 hour economy no biacara nĩ irakĩhingagwo tene mũno makĩria ona gũtuĩka mũthenya wa ira nĩ tũronire announcements kuma gwĩ kambuni itiganĩte na especially supermarkets makiuga atĩ handũ ha kũhinga thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩu marĩhingaga thaa ithatũ na nuthu nĩgetha Kenyans na kũu nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kana honge ingĩ nĩ megũkorwo makĩbuata ũhoro ũcio makauga atĩ nĩ megũkorwo magĩka ũguo nĩgetha Kenyans mahote gũkorwo na mathaa maingĩ ma gũthiĩ na mbere na thũgũrĩ. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ningĩ ũkĩarĩrio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciringi ya Kenya ĩra perform against the dollar. Nĩ tũĩ ciringi ya Kenya ndĩkoretwo ĩgĩ-perform wega na mũno thutha wa kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ wa corona ĩkoretwo ĩtarĩ na steady growth ĩkoretwo ĩrũgamĩte ũguo kana ĩgakorwo hihi ũkona nĩ yahocerera ningĩ nĩ yacoka hanini gwagĩtuĩka atĩrĩ hihi gwatuĩka stable kana economy yagĩcoka kawaida 24 hour economy kana Kenyans magĩthiĩ na mbere na biacara ciao cia o mũthenya mathaa marĩa magĩrĩire hihi rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩteithia Kenyans gũkorwo makĩgenerate more revenue gwĩ thirikari na hihi na gũkorwo na kanyamũ mũhuko tondũ tũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ihinda iritũ kĩmũhuko ũgakorwo mũhuko gũtirĩ na ciringi waikia guoko mũhuko no mbora tũrahutia gũtirĩ ciringi kana tũratathi twa mbeca mũndũ arakĩhutia ta hau kabere ũrĩa gwakĩrĩ no nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa tũgĩetereire tuone kana hihi nĩ megũcenjia. Hĩndĩ ciothe mũndũ akĩruta biacara nĩ gũkoragwo na honge itiganĩte iria ikoragwo ikĩheana marũa ma ũhũri wa biacara na harĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno nĩ Kenyans atĩ hihi no ũkorwo tũkoretwo tũkĩrĩa mĩtu ĩtarĩ sawa na ũhoro ũcio riboti nĩ ndĩmĩonire ngathĩti-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ KEBS ĩkĩrutĩte mũkana na ĩkandĩka marũa atĩ kwĩ mĩtu ĩmwe ya ngima na hena mbica mahũrĩte harĩa page 14 ya ngathĩti ya Nation ũngĩgotera ngathĩti yaku nĩ ũkuona no nĩ ũndũ nĩ tũĩ mũtu wa ngima
nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa iria ihũthĩkaga mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ndigwĩciria kwĩ nyũmba ĩtakoragwo na mũtu wa ngima gũkũ bũrũri-inĩ, na ndigwĩciria hihi kwĩ nyũmba ĩngĩthiĩ thikũ ta ithatũ inya gũtarĩtwo ngima, especially kũndũ kwĩna family kana kũrĩa icagi-inĩ mũngĩtũrwo ibuti handũ, ona hihi gũkorwo kwĩna mathiko, andũ aingĩ mũno nĩ mendete gũkorwo atĩ kwĩna ngima. Gwatwo kambuni 14 kana brands 14 cia mĩtu iria kũratuĩka atĩ itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo o hĩndĩ yothe mũndũ areka production ya mũtu wa ngima. Na kambuni icio nĩ shortlisted harĩa ngathĩti-inĩ ya Nation, na mũtu wa mbere marauga nĩ mũtu wa ndovu. Gwatuĩka atĩ mũtu wa ndovu nĩ ũmwe wa mĩtu ĩrĩa 14 na gũtuĩkĩte yeherio shelves-inĩ citũ, tondũ mĩtu ĩyo ndĩgĩkoretwo ĩkĩbuata mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kwanakorwo na maũndũ ma out of flocking, na gwatuĩka atĩ hihi nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo, tondũ production ĩno ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, honge iria ibatiĩ gũkorwo igĩthuthuria rĩ nĩ cioĩ, na mũtu ũyũ ũgĩtwarwo kwendio supermarkets-inĩ na nduka-inĩ citũ nĩ moĩ karĩ njĩra ĩrĩkũ makĩgerete, yakĩrĩ njĩra ya Google kana nĩ atĩa gwagĩthire gũgĩkinya handũ atĩ rĩu matirahũthĩra mĩtaratara, tondũ makĩheo marũa ma gwĩka distribution na production, andũ acio no nginya akorwo nĩ mabuatĩte mĩtaratara na makabuata njĩra iria cibatiĩ nĩgetha maheo marũa ma kũruta biacara ĩyo. Mũtu ũngĩ ũrĩa ũratuĩka atĩ weherio kaunta-inĩ kana ũtige kwendio nĩ Jema Sifted Maize Flour, Jibu Maize Flour, Jodari, Mugambo Sifted Maize Flour, Prestige Range Corn, Simatamu Fortified Maize Meal, Winnie's Ugali Afya na Top White. Ũcio ũngĩ nĩ Bell's Organic Composite Meal Flour, Diamond Family na Jasiri. Marũa macio mandĩkirwo October mweri 25 mwaka ũyũ, na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ makĩandĩkĩirwo director ũrĩa ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra thoko gũkũ bũrũri-inĩ na kũrora ũrĩa indo irakĩendio kũringana na mĩtaratara ya KEBS, nĩwe Peter mandĩkĩtwo nĩ Peter Kaigwara, na akoiga atĩ mĩtu ĩno nĩ ĩbatiĩ kweherio thito-inĩ kana matuka-inĩ amu ndĩbuatĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩwatho, na magagĩkĩra mbica ya Mũkenya harĩa akĩgũra mũtu. Gwatuĩka atĩ hihi thirikari nĩ mĩtaratara ĩkĩraga ĩna ihĩngĩca nyingĩ, gwakorwo atĩ nginya mũndũ ũngĩenda kwanjia kaũndũ gake kana production yake, gwakorwo atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kana marũa maingĩ mũno abatiĩ gũkorwo agĩkorwo namo, na marũa maya mothe no mbeca maracost mũndũ mbeca. Hihi gwatuĩka atĩ nĩ atĩa kũngĩkwo thirikari ĩrĩa hihi ĩgũka-rĩ no ĩhote gwĩkĩra mĩtaratara ĩngĩhotithia mũndũ gũkorwo akĩruta biacara yake gũtarĩ na ihĩngĩca nyingĩ. Nĩ ngathĩti ya Standard nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ Kenyans mũno, makoria atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũngĩgĩkwo, kana hihi rĩ mĩtu ĩno ĩkĩendio rĩ matiamenyaga production yayo ndĩabuatĩte KEBS protocols. Nĩ ũhoro tũgetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tuone kana mĩtu ĩno nĩ gũkĩeherio thito-inĩ. Nĩ mekaga spot check na gũkĩrora hihi rĩ thutha wa kwandĩka marũa maya na gũtangathwo thĩinĩ wa vyombo vya habari kana thĩinĩ wa ceceni cia ũmemerekia rĩ, watho nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Nĩ kaũndũ twetereire tuone kana nĩ gagũgĩkorwo gagĩthiĩ na mbere, na hihi wĩkũ mũcio nawe nĩ ũkwenda ũmenye, tondũ twĩhana nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩgetha ũmenye na ndũgagĩkorwo ũgĩkĩra mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Ũndũ ũcio ngwendaga kũhutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ youth, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno magathĩti-inĩ, opinion writers makandĩka na makoiga atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩna ũcio rĩ especially makahutia universities, students arĩa makoretwo me university-inĩ, gwatuĩka atĩ kwĩna njũragano, ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na arutwo arĩa matwarirwo magagĩthome. No gwatuĩka atĩ ona apart from maũndũ macio gũkorwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa social media platforms nĩ gũgũthomera statistics cikĩrĩ haha nĩgetha hihi ũhote gwĩthima na kuona hihi wĩheka na mwana waku, tondũ nĩ akĩinũka mũciĩ nĩ ũkĩmuonaga ũngĩmũ-place ha na ũngĩmũ-advise atĩa, na hihi rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ mangĩhota kũhũthĩra, tondũ platforms cia social media nĩ ihotithagia youth gũthondeka mbeca. Kũrĩ very few tũkĩonete thĩinĩ wa platforms itiganĩte ta Facebook, tũkona thĩinĩ wa TikTok nĩ ngwĩciria nĩyo the latest boy in town, na andũ aingĩ nĩ marakĩmĩhũthĩra gũthondeka mbeca. Hihi we rĩ nĩ ũrĩ njĩra ũngĩhũthĩra platforms ici
for example the new boy TikTok kuhuthira mbeca kwina andu marathondeka matuikite brand tondu ringi no gwikira mitambo-ini na guscroll kurora mbica na video iria ciragikirwo kuu na kurora status cia andu aria angi no kwine kira kinene kirakiurio ni atiriri wakirora status ri what next no huthira bundles ni mbeca ni kugura uragura ti kuheo uraheo akorwo ni wifi ni irarihirwo hihi urahuthira atia platforms icio bearing in mind ati gutire na opportunities cia kwandikwo mawira opportunities ni nyihite muno igashrink muno hihi ungihota kuhuthira atia platforms ici iria cironekana njira ya raithi muno tondu no kuingira thimu-ini yaku thiini wa Play Store no ka download platforms icio no uhote gucihuthira guthondeka mbeca kuringana na survey iria ikitwo mwaka uyu 2021 every average Kenyan aria mahuthagira smartphones mahuthagira mathaa 3 na ndagika 40 3 hours 40 minutes online hihi ri mathaa maya ungihota atia kumacenjia gutuika matige mathaa ma ku waste time kana ma gwikeria pasi na matuike ni mathaa ma gukorwo ugika content creating na content iyo ikurehere mbeca nionaga ukingira ungirora profile cia andu aingi maugaga content creator, but what does content creator really mean? Andu aingi ni moyo kana no kwandika makiandikaga wona mwenza kwa kiandikite na ugakofia ugeka copy pasting na ukandika hakuta onawe we content creator kuri andu aingi especially maragia rutio miro ndiraria haha na andu acio tukimona magitrend no thutha wa trend makurira they disappear into thin air tondu gutiri mundu hiyo ramanyita guoko kana kumera kana hi kumachandura ngihuthira kiugo kiria ma understand na ihenya kumachandura ati following you uragia no hote ku translate into cash uroge utikio statistics kulingana na statistics ya 2021 ni ati adrama korabo in our institutions of higher learning, universities, tertiary colleges, technical colleges, where we got the mahuthagira WhatsApp mundu kuigura thimu yake gwikira pin yake tondu kyo nyingira ona pin ni undu wa thiri tondu thimu ni kaundu fatio ukoro uraka operate we mwenyewe na ngoro yaku maithagira WhatsApp 30 times daily maita thate mundu cio ni ukoro akihuthira akiingira thiini wa WhatsApp living alone Facebook na platforms ingita Instagram na ingitiganite Netflix nginya ukiona movie na no urakirihira hihi kuri ndu kuhota gucihuthira maybe kuhuthira movies icio gwithondekera mbia kana maybe kuhingura kundu kwandu kuka kwirora movie huthira Netflix na ihota guthondekera mbia nukuratukatiri generation Z neno riu turakiona muno matindaga online ndio kuratuka is worst wira ni guthondeka video itari na maybe matari na mwerekera fulani kana hi target yaku ni ya video no urathondeka ri uratarget mundu uhana atia video no urathondeka ri hihi content ya ihana atia na muthenya wa Friday tukiona gatheti ciandikite ati Kenyans aria marakina mukuratuka ati ni marokirirwo muno ni undu wa kuina content itari na bata na content itagiteithia mundu waituka atiriri mathaa maya matatu na ndagika 40 every average Kenyan wina smartphone ahuthagira online no hote kumakinyira muno makiria ona gukira ceceni cio memerekia no hote gukorwo kiaria na mundu one on one na kumaiguithia no kahota kwaria na kambuni tigarite na magakuhe advertisements no ga place koguo ni wega gwithondeka ta brand especially gikorwo ni uthondekaga video cigakorwo na views nyingi no hote gukorwo ugiturn kaundu kau into your own media house no hote gukorwo communicate na kuheo adverts na gwika endorsements nithomaga thiini wa football ukaigua ati mundu ta Ronaldinho ni arathondeka bilioni 50 kumana na endorsements icio ni advertisements iria akiheo ni kambuni tiganite na hiyo no kerotri no hote kuhuthira platforms icio gwika endorsement hihi ungirora video ciaku iria ukoretwo ugipost utegotinda kurora kiria status ungirora video ciaku ri cikoretwo na likes cigana tondu kuri engage na parameters cia gugithima ri ukoretwo na likes cigana how many comments na hihi ni njira iriku ungihota kuhuthira thiini wa platforms ici kuhota ku increase following na hihi views no hote katriri ungienda kuhuthira njira iria njega muno rora andu aria mara trend no coke ufuate andu aria mara comment maundu mara comment thiini wa video ciao no ma follow and then request them to follow back
no bo ni kuhota gukoro uthondekete base jiganu ya kuhota ku negotiate no githigwe company yo neriku ni kuhota ku negotiate na uge mugihe wira uyu advertisement yanyu akorwo ni nyama mugicinaga mugenda cikinyira andu aingi ni ndirakinyira andu this age bracket na koguo ri mugihe advertisement cianyu no hote kumwikira advertisement na ikinyire andu aingi muno makiria no ri utekorwo guku bururi-ini ri nitonete mawira makoretwo andu makiro ma apply online ta kure kwa Alibaba ni ukoretwo na mawira mundu arero no urutire wira nyumba no hote guthondeka ciringi yaku hihi ri ungihota atia ungirora statistics o icio no ici ngorani cia 2020 nikuratuika ati Kenyans aingi technology irama affect negatively kana niguthukia rathukia miturire yao magakorwo na slow memory magakorwo na cognitive function kana maybe gutambura maundu matiganite magakorwo ati ni maragĩa na mathĩna na depression. Social media no ikurehere depression ni undu wa hihi mathaa maria wakihũthĩra cyberbullying na maundu mangĩ ta macio wahota gukorwo wa post kaundu no ukorwo ura expect a positive response no yakorwo ati response ĩrĩa ũrakiona ni very negative na ĩgagĩkũ affect tondũ na mũini wa bũrũri-inĩ Jimmy Gates nĩtwamwaragĩria Friday na mwangi wa mũndũ na tukiuga atĩ nĩ ũmwe wa examples ya ũrĩa cyberbullying ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ njũru na ĩkũreherere nginya depression. Ungirora worldwide andũ arĩa mahũthagĩra internet ni smartphones ni 7.75 billion acio ndio makoragwo total global population 7.75 billion andu bilioni mugwanja turuma mugwanja ithano na andu arĩa mahũthagĩra thimũ mangĩhota ku access internet ni 5.19 billion na andu arĩa makoragwo makĩhũthĩra internet daily ni 4.57 billion people in the whole world na andu arĩa mahũthagĩra internet in a unique way kuhuthira internet maybe na njira ya gukinyiriria ndumiriri kana maybe guthondeka advertisements na maundu matiganite ni 4.2 billion koguo ungihota na kugĩa na maybe 0.1 share ya this population no hote gukorwo wina negotiating power no hote gukorwo ati ni ũrathondeka ciringi to kuhuthira internet kugura bundles na kugeithia no kumera hai umeshindaje weekend ilikuwaje na maybe kuria form to ati wakinya Thursday Friday niguo mundu ajiga kuona to message twandikitwo hai form koguo no uhuthire the same way na guthondeka mbeca na kuhota ku negotiate na kambuni itiganite na maybe oikorwo ati ona wi cukuru ni urahota kunyenderia mbeca cia kurihira school fees kana guthondeka mbeca cia gwika maundu matiganite ni tuwe ati ona arutwo no makorwo na mahuthiro mao ni urabatara shopping ni urabatara maybe go print data cia PDF ni tuwe ati ona makingira WhatsApp arutwo aingi ni tuwe matumanagira PDF na no nginya download no hote go print na gucihuthira na njira itiganite kirathi-ini guthoma gwika revision na koguo no hote kugenerate mbeca ciraguthondekera cirakuhuthiria muturire to gutura ati ugitagia mbeca na mucii ino ni challenge andu marakiheo na especially the generation Z generation ino ya ukihuthira thimu na gutinda online nginya ukingira matatu-ini wonaga andu aingi me absent minded ndikaganiretia mbeca no mundu akiri online no arora undu uria areka online it spending makoretwo on a spending spree makirwo atiriri handu ha gukorwo spend thrift if you go into a spending spree then agogo makubranaga magagwita spend thrift ni koragwo tikate mbeca ici no hote gucihuthira na kugura bundles cingĩgũteithĩria gũkinyĩria andũ aingĩ mũno ndũmĩrĩri. For example, hena mwanake gũkũ bũrũri-inĩ although njĩra ĩrĩa agĩtuĩkire wa kũmenyeka yarĩ very scandalous, wagĩtuĩka atĩ nĩerĩte mũndũrũme ũngĩ amũtũmĩre fare magĩcemanie, no rĩrĩ mũndũrũme ũcio rĩ atanire the cyberbullying akĩmĩturn into his advantage tagwo Bwana Kĩnuthia korwo gũkũ Nairobi, na nĩ atuĩkĩte brand na tũkona atĩ kambuni ta maybe cia kwendia carpet, kambuni cia kwendia indo itiganĩte, kwendia nguo, kwendia iratũ, nĩ makoretwo makĩmũkinyĩra na makamũhe adverts, na mũndũ ũcio aplace adverts ciake
thĩinĩ wa social media platforms ciake ũgatukora atĩ nĩ arakinyĩra almost 1 million people, na that way nĩ arahota gũthiĩ gwĩ kambuni akanegotiate na akaheo advert na agakorwo akĩhũthĩra mbeca ciake. I don't know more about his YouTube channel, no nĩ ngoretwo ngĩbuata other platforms na ngona atĩ he's doing quite well. Koguo it's a challenge na no nyende ũhũthĩre platform ta icio ũkĩhota gũthondeka mbeca, na ndũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ, na angĩkorwo akĩrĩ ũndũ mũritũ no ũhote kũfollow arĩa magĩkoretwo makĩhũthĩra social media platforms ciao, na ndigwĩciria nĩ andũ mangĩkũima advice, no makũhe a piece of advice. Maybe you just pose a question na ndio kota gũcokeria hihi akorwo na ũkĩria mũndũ ũmwe kana kana tũmaye gũcokeria, ndũgakue ngoro ikara ũkĩũragia andũ aingĩ tondũ tũrakĩona nginya thikũ ici apart from gũkorwo na ceceni ta Teno Media House, Gĩkũyũ TV, okorwo mũndũ arahingũra channel yake na akamĩta maybe Francis Kimani TV, ndĩna yakwa nani online TV, na no ũkĩingĩra kũrĩa no ũhote kũrora na wone maybe njĩra iria andũ makĩhũthagĩra, it can be slow but eventually nĩ gũkũhe kanyamu. Gwĩciria gũthakomeria tũmaĩ oro hanini nĩ gũcokeria thutha kahinda gatarĩ coho, geria kũrora marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti maũndũ megiĩ thũgũrĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, no ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana gũka tabarĩra-inĩ ĩno ya thũgũrĩ no ũtũme SMS harĩ namba ĩyo ũrona thĩinĩ wa screen yaku, na no ũkĩingĩrie kũrĩa kwa social media platforms o icio ndĩrakĩaria ũhoro wacio. Ũkĩingĩra kũrĩa kwa Facebook Francis Kimani Mugo nĩ ũkũnyona hau, na no tũkĩhote kwaranĩria na tũkĩbangana ũrĩa ũngĩũka gũtwarĩria maũndũ megiĩ thũgũrĩ, na especially ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ mĩrango nĩ mĩhingũre, no tũhote kwaranĩria. Angĩkorwo nĩ wĩkaga production ona angĩkorwo nĩ biacara nini no tũhote kwaranĩria na tũke haha maybe tũgũteithie gũtangatha biacara yaku, na ngwĩciria ikinya rĩu no rĩgũtware the next step. Ndũgathiĩ kũraihu, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, ndĩracokeria thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ũgemu wa bũrũri wa Kenya wĩyonanagia na nyamũ cia gĩthaka iria cikenagia maitho mothe ma ũrĩa wacirorera. Rũrũ nĩ rũnyanjĩra rwa nyamũ rwa Masai Mara. Gũkũ tũramba tũgacemania na mĩrũthi ĩrĩa nĩyo koigi rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Haha tũracemania na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ ta ngati, wambui wa mĩcore, ndũiga o hamwe na thwariga. Mĩtũrĩre ya nyamũ ici ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩhithanĩra. Mũrũthi nĩguo thũ nene ya nyamũ iria ingĩ rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Mĩrũthi ya atumia nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo wĩra wa kũguĩma, na ũngĩrora wega ĩhanaine na nyeki nĩguo ndĩgakũrĩkane kana yonekane ĩkĩhĩta nĩ nyamũ iria ingĩ. Mũrũthi ũrĩa wanaikara mĩaka mĩingĩ wakuire ũrĩ na mĩaka 86. Mweri wena nginyagia wa 7 nĩguo ngati cingĩhaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura thutha wacio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gaka nĩko gakoragwo karĩ kahinda kega ka mĩrũthi ga kũhũna. Ithama rĩa ngati rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũmakania, amu cithamaga makiri na makiri. Hĩndĩ ya ithama rĩrĩ ti ngati ciothe cihotaga gũtobora na gũkara muoyo, amu amwe ciacio nĩ cirĩagwo nĩ mĩrũthi, ikarĩo nĩ ing'ang'i cikĩringa rũĩ, na imwe cigakua kumana na mĩrimũ. Oho no tũracemania na rũru rwa njogu gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kaingĩ njogu itikoragwo na bunjo nginyagia rĩrĩa cigũcogothwo. Njogu irĩaga mahuti marĩa mainangaga kũgerera mũguongo wayo na thutha-inĩ kũmaikia kanua-inĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ njogu ĩikaraga mĩeri 22 ĩngĩgaciara, na ĩtũraga mĩaka 70 ĩngĩgakua. Matũ maya manene ma njogu mamĩteithagĩrĩria kwĩhurutĩra rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ.
turuge umuthi turaruga mukimo kiria urafatara sube miji therukie bebe therukie waru therukie spinachi kana nyeni cia kahurura na mai mutaratara hagira miji na waru na wongerere mai citheruke kwa ihinda ria ndagika 5 ongerera cumbi arafu ukoroge wega ongerera spinachi na ureke cihie kwa ndagika 2 ambiriria gukima ongerera bebe kima nginya cituikane wega oto riu no wihure mukimo waku na gatoero ka nyama ngehoka ni wamenya kuruga mukimo. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Thank you Mururi wa Gikuyu TV, ndio haudi na bila kunyitana na ithuwe njitagwo Francis Kimani neno ni tugure ya Gikuyu TV na director gutaria hau mbere gwerekeire mbeu njithe ikira karia mbere na riu kirikiriria horo wegie mbeu njithe na hihi maundu maria mangihota kuhuthira na gwithondekera ciringi nituwe niturari na Stanchart Marathon. Stanchart Marathon ni hinya rimwe ria mahenya maria makoragwo me very popular huko bururi-ini na andu ni mehotagira kigina kia mbeca aria mehotanira na Elisa Kiprop arakorwo akihotana kilomita 42 mwena wa arume, 42 kilometers mwena wa atumia ni Valentine Kipketer, 21 kilometers mwena wa arume ni Vincent Ngetich na mwena wa atumia ni Perin Ngambi. Ni ndio maikoretwo magitrend na ni Stanchart ntu yate ni koragwo igikirwo muno na ndakiuga atri youth no mahote kuhuthira platforms ciao na maybe kwaria na corporate companies na kuhota maybe kugia na kuheo nafasi ya gwika endorsements. Rogoro andora marare thini wa Stanchart Marathon, apart from the elite runners, nikurani na very few andora ikiuga ni Generation Z na hihi niki wakorate no korwo gutira aikimatiyo uria mundu akiregister kana kwaga interest, but we can always create interest ya kaundu gaka na no huthike we hau agikorwo na platform jiganu na agikorwo kiajiririe. It's never too late. No ajiririe na build your account na your base ya following na hote gukorwo ati ona company ta ici ni ugithie kuo ni kuhota gukorwo na negotiating power
nitonete ateti kuma bũrũri-inĩ mũndũ akiuga atĩrĩ, for example ngathĩti-inĩ ũmũthĩ Kalonzo nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio mũno no front page, ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Standard, othe hau nĩ makoretwo kĩongo kĩraria ũhoro wa Kalonzo Musyoka, makauga atĩ he might be the unlikely kingmaker, yani no korwo no angĩendorse mũndũ kana mangĩnyitana na mũndũ no akorwo atĩ agĩteithĩria mũndũ ũcio gũkorwo president, na gwatuĩka atĩ Raila Odinga na William Ruto nĩ marakĩbuata Kalonzo mũno kũgeria kũmuha nĩgetha oke kambĩ-inĩ yao, no nĩkĩ kĩratũma mamuhe? Hihi nĩ ũreyũria kĩũria kĩu thutha ona wa gũtwarwo through magathĩti kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩ weyũrie kĩũria kĩu nĩkĩ kĩratũma mamuhe na kwenda oke mwena wao arũge ndaraca ya mwena ũrĩa rĩ, ona gũtuĩka kwĩna phrase very popular ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgĩkoretwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa media na social media platforms na nginya ing'ang'a-inĩ cia ũteti, kũrĩa Kalonzo augĩra playing second fiddle to none, kana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩragũkorwo ngĩbuata na niĩ ndĩrarũgama on my own, na no nginya ngakorwo ballot-inĩ, rĩtwa rĩakwa rĩkorwo ballot-inĩ ngĩrũgama ta president. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ kana ateti aya maragĩtuĩka atĩ nĩo the front runners mabuate Kalonzo nĩ gũkorwo ena magĩtĩkia atĩ ena strong base, koguo ũngĩhota gũthondeka base to nginya we ũthiĩ ũgethe kambuni ici, onacio no cihote gũka gũgwetha, koguo andũ arĩa mathondekaga nĩ ndĩkoragwo ngĩkuonia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere nĩguo tũragĩka ground breaking ya thũgũrĩ ya Gĩkũyũ TV ngĩkũrehera, nĩ gũkorwo ngĩkuonia platforms icio rĩ cikoretwo ikĩhũthĩka atĩ, koguo no nyende ũkoragwo ũkĩrorera thabarĩ ĩno kuma thaa ithatũ nginya thaa inya cia kĩroko, tondũ nĩ ndĩkuonagia social media platforms, for example Facebook, ũngĩhota gũthondeka atĩa page yaku ĩkorwo na following nene, kana ũngĩhota atĩa gũthondeka for example ta TikTok ũkorwo na base nene, na ndĩkuonagia video iria cirakorwo cigĩtrend, na hihi tũkahe challenge mũndũ ũcio ũthondekete the content creator, tũgakorwo tũkĩmahe challenge ũrĩa mangĩhota gũthondeka video icio na njĩra ya kũmahe mbia, amu nĩ gũkorwo ta rĩu wahota kuona mũndũ ekĩrĩte for example rwĩmbo rwa Ithe wa Cikũ hau, rwĩmbo rũu rũgakorwo nĩ rwa create some kind of sensation na rũgakorwo rũgĩthiĩ viral, angĩ nĩ nyonete makĩhingũra YouTube channels, but apart from gũkorwo channels ciao nĩ ireka wega ici ingĩ, mũndũ ahingũra YouTube channel agakorwo ndoĩ means cia maybe gũ-popularize YouTube channel, nĩ ndĩkoragwo ngĩkũhe advice somehow ndikĩrĩ mũrigĩrĩre mũno na maũndũ megiĩ technology, koguo no hote gũgũteithĩrĩria, na ũngĩkorwo nĩ ũrĩbuataga na every Friday nĩ ndĩkuonagia the group of maybe kana a bunch of videos iria cigĩkoretwo cigĩka wega mũno thĩinĩ wa wiki, nĩgetha tũhote kũrora youth tũngĩmateithia atĩa mahote kwaga gũtindaga na maratathi mũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra mawabici-inĩ, na ahote kũhũthĩra thimũ yake kana laptop yake, tondũ nĩ aingĩ magĩthiaga higher institutions of education nĩ makoragwo na access to these things, na nĩ tũĩ atĩ colleges nyingĩ mũno na universities thikũ icio na hostels ciao kũrĩa magĩkĩraga illegal wifi, nĩ tũĩ we know wifi mwitu nĩ tũĩ cikoragwo kuo, na kũrĩa angĩ magĩkĩraga thĩinĩ wa broti, koguo hihi ũngĩhota kũrĩha mbeca icio nini mũno cia gũkorwo wĩna internet access 24 hours, ũngĩhota atĩa kũhũthĩra internet iyo gwĩthondekera ciringi ĩmwe kana ciringi igĩrĩ na ihote kũhũthĩria maica maku ma everyday kana maica maku ma o mũthenya. He maũndũ mangĩ makoretwo makĩario thĩinĩ wa social media, na maũndũ maya moragĩra o thĩ o ũguo, maybe ona FKF nĩ ĩkoretwo nayo ĩgĩikĩrio tũmĩhũa atĩ ndĩkoretwo ĩgĩperform wega, na tũkona atĩ CS Amina Mohamed nĩ augĩte atĩ FKF no nginya ĩgĩthuthurio na makerwo matware maratathi mao kwa registrar. No maũndũ megiĩ mĩbira, tondũ nĩtũronire timũ cikĩheo ngari nĩ kambuni itiganĩte, kambuni cia kwendia ngari, kambuni ici nĩ tũĩ atĩ no ciũrĩte mũndũ hihi ũngĩhota gũ-capture that particular moment na wamĩ-capture ũkorwo atĩ nĩ ũramĩhũrĩra ndebe, kambuni ĩno ĩhote kũmenyekana na ĩhote gũkorwo atĩ nĩ yatuĩka household name. For example, he mwanake mũtwarithagia nduthi gũkũ Nairobi, mwanake ũcio ũkoragwo harĩa Koja, ũngĩthiĩ harĩa Koja ũrĩrĩrie mwanake ũrĩa weyoire video arũgamĩte igũrũ wa nduthi, mwanake ũcio maica make nĩ macenjetie, tondũ he ndikũgweta tondũ niĩ ndikĩrĩ mũrĩhe kũgweta kambuni ĩyo, he kambuni ĩmwe ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ harĩa arũgamĩte nduthi-inĩ yake akĩoya ka video ka rwĩmbo akĩgeria kũ-imitate mũini fulani wa gũkũ East Africa. Background yake tena unaona yandĩkĩtwo Gĩkũyũ TV, background yake yarĩ ya kambuni fulani ya supermarket fulani, na supermarket ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa video ya trendire, ona gũtuĩka ũkĩrĩ college ĩmwe kũratuĩka nĩ ĩraheo challenge nayo mũhe kanyamũ, na supermarket ĩno ĩkĩrutĩra ĩgĩthiĩ kwĩ mwanake ũcio ĩkĩmũcaria
na iramu kigina kia mbeca itari nini, koguo mwanake ucio hivi ni ekũhota kũrĩha rent, ni ekũhota gwĩkĩra nduthi yake maguta thikũ cigana ũna, ni ekũhota kũmĩkithia service kana akĩgũra gatuthi kangĩ. Nĩ mbeca ingiuga ti mbeca njũru, and it was out of nowhere. Yani mundu ucio arũgamire nduthi-inĩ yake akĩra mũndũ ũngĩ njoya ka video akĩina harĩa na ndamenyaga atĩ video no ahote kũmĩhũthĩra gũthondeka mbia, no ũrĩa ya trendire kuci nĩ hotete nĩ mũhotithĩtie gũthondeka mbia. He mwanake ũngĩ nake ũkoragwo harĩa Kenya National Archives, na nĩkĩo ndĩrauga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ gwĩciria outside the box na ũhote kũhũthĩra platforms icio, tiga gũkenia andũ o ũguo tu ũtegũthondeka kanyamũ. Ũrahũthĩra bundles ciaku ũkahũthĩra your time, ũkaga gũthiĩ kĩrathi, ũkaga gũthiĩ college attend classes, ũgatĩra nĩgetha atĩ wathiĩ maybe Kĩrĩmambogo kũrĩa 14 Falls ũthondeke video nĩgetha ũkenie arata aku na mone atĩ ũrarĩ Kĩrĩmambogo, kana ũgagĩthiĩ kũrĩa Mombatha kana ũgagĩthiĩ swimming, ũgathiĩ ũkehũra mbica. Wĩra waku nĩ kwĩhũra mbica na kũina, but for what purpose? Gũkenia andũ tu kana andũ magũtambũre. But ũndũ ũyũ nĩũraũcenjia ũkorwo atĩ nĩũragũthondekera kanyamũ, nĩũragũthondekera mbeca iria ũraikia mũhuko. Mwanake athondekagia bodaboda harĩa Kenya National Archives nĩ harĩa taũni Nairobi gatagatĩ, na augaga niwe the most handsome rider in Nairobi. Nĩagenagia mũno nĩ ũndũ wa video iria akoragwo agĩkĩra, na video ici nĩacihotete gũci-turn around na igakorwo atĩ to cia gũkenia andũ na kũmonia ũrĩa atwarithia a bodaboda makũrutaga wĩra, no atĩ video ici nĩaugaga atĩ ũngĩnyenda ngũkue ĩto nĩarakĩyumĩria cararũkũ na akauga atĩ niĩ kuma hana nginya hana nĩndehagio, na kuma hana nginya hana no nyone barabara fulani thaa cigana na muthenya fulani ngoragwo harĩa Archives thaa cigana na nginya thaa cigana na mwanake ũcio ũgakora atĩ nĩarahũthĩrwo nĩ andũ kuma mawabici-inĩ, na nĩtũkĩoĩ atĩ angĩkorwo ndũrĩ street-inĩ nĩ bodaboda ũragĩtia tondũ namba yake ndarahũthĩra any platform maybe ta Uber kana iria Taxify, we arahũthĩra we namba yake we mwenyewe, akorwo nĩarahũthĩra platform ĩyo kũhota kwĩyethera clients. Na nĩtũrakĩona atĩ mwanake ũcio ũngĩrora video iria apostete hau kabere na iria arapostete maybe ta last week, no wone the difference. Nĩ tondũ mũndũ akĩanjia kũgĩa kanyamũ rĩ, ũthiũ wake no wanjagia gũkengakenga na mũndũ agakĩrura. Koguo it's just but a challenge ndĩraheana. Haya, nĩkwenda gũikia maitho kũrĩa mwena wa Mũrang'a, nĩtũĩ kwĩna barabara ĩrakwo ngerekania na ũhoro ũcio wa youth. That's a challenge. Koguo every Friday nĩndĩkũrehagĩra those clips nĩgetha ngakũ challenge ũgĩkorwo nĩwĩkaga production ya content creation, uhote gwĩ challenge na kuonithia njĩra iria ĩngĩkũhotithia ũngĩhota gũthondeka mbeca ciaku. Koguo every Friday akorwo wĩ Generation Z kana generation ĩno ya kũhũthĩra thimũ ici smartphones na other social media platforms, ndũgaikaraga kũraihu. Friday kuma thaa ithatũ nginya thaa inya ndĩkoragwo ndĩ na inyo youth, na ngakũrehera maybe an expert tũkwarĩria nake maũndũ megiĩ IT na maũndũ matiganĩte nĩgetha tũhote gũcanũra to nginya ũthiĩ ũtũrage gũkũ Nairobi ũkuĩte maratathi na CV ciaku. Haya, kũrĩa Mũrang'a nĩtũĩ nĩkũrakwo barabara ĩretwo mau na tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio ha Friday na mwaka wa mũnukũ tũkiuga atĩrĩ hihi rĩ andũ a kũrĩa no mahote kũhũthĩra opportunity ĩno na maybe gũthondeka mbeca. Barabara ĩyo nĩragĩakwo nĩtũĩ nĩgũkorwo ĩ one of the longest roads in East Africa, na barabara ĩno tũkakiuga atĩ no ĩhotithia andũ aingĩ mũno gũthondeka mbeca na gwatuĩka atĩ mĩgũnda ya kũrĩa barabara ĩyo ĩgerete nĩkĩongererekete bei mũno. Na mũthenya wa ira tũrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ndutu, nĩ mũndũ ũĩkaine mũno especially kũrĩa mwena wa Mũrang'a gũteithĩrĩria kũhũrana na ndutu. Tũrona akĩheana seedlings cia mũtĩ wa makorobia. Nĩtũĩ nĩmarakĩrĩkana atĩ nĩmararehe mbeca andũ arĩa matuĩkire hit tene kana magĩthikĩrĩirie tene. Nĩtũĩ atĩ nĩmakoretwo magĩthondeka ciringi ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ mbeca njega, nĩ mbeca theru. Nĩmakoretwo makĩ-export matunda macio na kũgũrwo nĩ kambuni itiganĩte na nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, na ngwenda kũgweta kũrĩa mwena wa Kaharati tondũ nĩ kũrĩ na experience yako. Wakorwo kwĩna anake marĩ kũrĩa na magakorwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, magathiĩ magatua makorobia mĩgũnda-inĩ ya andũ, na makorobia macio makagĩrwo magatwarwo maybe na gũkũ Kitengela kana kũrĩa Mlolongo, magathiĩ magapackageo magatuĩka mamwe nĩ ma export na mamwe makendio locally. Koguo ngenda kuga atĩrĩ initiative ĩyo ĩroirwo nĩ mũthuri gwĩtwo Kamau, no njĩre kuga nĩ initiative njega na andũ a kũrĩa Mũrang'a arĩa marakĩheirwo seedlings. Nĩtũĩ kwĩ hĩndĩ andũ maheagwo mĩrĩo na kwĩ hĩndĩ andũ maheagwo thara, angĩ moire thara ũcio andũ a gũthiĩ kũhanda thara ũcio ũrĩa warĩ irũngo moire magĩthiĩ makĩhe ng'ombe. Koguo it's something good, nĩ wega kũgeria mĩtĩ ĩyo andũ maraheirwo mathiĩ mahande na hihi ũndũ ũyũ wahota gũtũteithĩrĩria na barabara nĩ iragĩakwo. Koguo na kumĩria matunda macio rĩ
no gũkorwo kũrĩ raithi, koguo tũkorwo na challenges ta iria tũkoretwo tũkĩona na nĩtũĩ barabara kũrĩa it's a bit of a challenge, especially kũrĩa Murang'a ya rũgongo kuma kũrĩa mwena wa Kangema wabatĩte ũguo Gĩtũgũ ũthiĩ mwena wa Kanyanya-inĩ kũrĩa mwena wa Nyagatũ kũu mwena wa Njere kũrĩ tũĩ barabara nĩ ciathondekirwo gũkũ nginya na gũkũ mwena wa Kĩhoya ũkĩringa kũrĩa Kanyanya-inĩ na ũgĩikũrũka mĩhũtĩ ũguo umĩrĩra na kũrĩa Kangema, no ũngĩambata na kũrũgongo mwena wa Icice Karurumo kwĩ mũthenya ndĩrarĩ na kũu mwena wa Karurumo na barabara ĩyo no ĩkũmũteithia andũ a Karurumo, andũ a Icice kũrĩa intake-inĩ na especially andũ a Karurumo kũndũ gwĩtagwo Kĩanjuru, especially kũndũ ona ũngĩambata na nduthi ona Angel nĩ ũkũigua ũkĩambata ũguo tarĩ kũharũrũka tarĩ gũcoka ũgĩcoka na thutha no haragane, no wega mũgĩtake challenge tondũ barabara nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gwakwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Murang'a nĩ mũkũndũ mũtake opportunity ĩyo na mwĩharĩrie barabara ĩno ĩkĩrĩka at least gũkorwo atĩ kwĩna thũgũrĩ ĩngĩhingũka kũu ya kumĩria farm produce kana indo iria cikoragio mĩgũnda-inĩ na tũhote gũkũria tũtekũhũthĩra chemicals nĩgetha indo icio cikorwo na thoko internationally. Nĩtũĩ kwĩ mũthuri wĩtagwo Kareithi wa kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndanamũrehe gũkũ wa Go TV akĩaria ũhoro wa organic farming, na no nyende andũ mabuate mũno ũhoro ũcio nĩgetha indo iria tũgũ-produce akorwo nĩ avocado, akorwo nĩ ikorobia rĩu rĩhote kwendeka thĩ cia nanja kũndũ ta Mexico. Nĩtũĩ nĩ mahũthagĩra makorobia mũno every meal andũ aingĩ kũrĩa Mexico makĩria no nginya mũndũ ahũthĩra ikorobia, na kwĩ mabũrũri mangĩ tũkĩoya atĩ andũ mahũthagĩra itunda rĩrĩ mũno makĩria no kwa matingĩhota kũrĩkũria. Ũngĩhota gũtia kũhũthĩra opportunity ĩyo na kũhota gwĩthũkũmĩra ciringi yaku kana igĩrĩ. Kũrĩa Murang'a nĩtũĩ atĩ ũrĩmi wa iria naguo ndũkoragwo wĩ mwega, no tũgakĩona nĩ maraheo challenge na thirikari nĩ ĩkiugĩte atĩ nĩ ĩkũrora mũrĩmi wa iria na minister CS wĩgiĩ maũndũ ma ũrĩmi Peter Munya akorwo akĩaria ũhoro ũcio na kuga atĩ andũ nĩ mekũhota sector ĩno ya dairy farming nĩ gũkorwo ĩkĩboostwo, na koguo it's a good opportunity ona gũtuĩka ingĩtua gũikia maitho ngathĩti-inĩ ya Nation he rũgano kuonete rũgano rwĩgiĩ iria rĩa kuma kũrĩa bũrũri wa Uganda, iria rĩrĩ rĩtagwo Lato, na iria rĩrĩ gwatuĩka atĩ rĩu bũrũri wa Malawi nĩ ũhingũrĩire iria rĩa kuma kũrĩa Uganda, tondũ nĩtũĩ Uganda maugaga atĩ no mahote gũ-produce lita 800,000 per day, lita 800,000. You can imagine kũrĩa Murang'a na ndũreka ũrĩmi wa iria ũngĩigana na mũrĩmi wa Lemuru ũrĩa marutaga iria na kũrĩa Kĩnangobu, no tuonete twĩ thutha mũno. Koguo nĩ tũratuĩka atĩ thutha wa bũrũri wa Kenya kũhũra marufuku wendia wa iria rĩa kuma kũrĩa Uganda, makiuga atĩ matikoragwo na iwango nginyanĩru cia gũ-produce lita 800,000 o mũthenya. Rĩu Malawi nĩ yahũrire marufuku dairy products cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ mĩaka 13. Koguo atĩ bũrũri wa Uganda no gũcokereria, no before macokereirie-rĩ hũthĩra opportunity ĩyo no ũhote gwĩkũria kĩbiacara. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani, mũgeni witũ ũmũthĩ ndarahota gũkinya, no ngakĩhoka atĩ rũciũ nĩtũgagĩkorwo akorwo tuĩ ũgakĩhota gũkinya kuma kũrĩa mwena wa Laikipia no agĩkorwo gũkũ Nairobi gwĩcira ndanakĩhota gũka mathaa marĩa makĩagĩrĩire. Rũciũ ndĩra-expect gũkorwo na mũndũ twarĩrie maũndũ matiganĩte, na nĩndĩrenda kwarĩria maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya indo cia gym. Thiĩ na mbere kũrora Go TV, bũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũrokanĩra rũciũ. Gĩkũyũ TV, bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũgemu wa bũrũri wa Kenya wĩyonanagia na nyamũ cia gĩthaka iria cikenagia maitho mothe ma ũrĩa waciĩrorera. Rũrũ nĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Gũkũ tũramba tũgacemania na mĩrũthi ĩrĩa nĩyo